Asanteni sana. Harambee! Harambee! Asanteni sana vijana wenzangu, Gavana Mwaura, wabunge ambayo wametutembelea, Mheshimiwa Mgo, coordinators wote wa chama. Mimi naitwa Sovinga wa Bibiana, si mnanijua hivyo? Na kwanza ningetaka nishukuru chairman wetu. Eno neraria wega. Kararia kamwe duka. Eno ndiraria. Eno tu iraria. Asante. Enda utengeneze. Leo mkirega. Mko salama? Mimi ningetaka niongee kidogo ndio nikimbie mkutano. Mikutano imekuwa mingi. Niweze kuingia mkutano ya watu wa Kikuyu kwa sababu ya vile kazi imepangwa. Nimepata nafasi mzuri ya kuja kusalimia nyinyi, and therefore ningetaka nishukuru Isaac kwa sababu ya kazi mzuri ya kupanga mambo yenu nyinyi vijana. Na kama tunavyosema, tunapoongea mambo ya vijana, tunaongea mambo ya nchi hii na future ya nchi hii. Kwa hivyo wakati mtu anasema nilikuwa naongea na vijana na nilikuwa naongea na wanarika, ajue alikuwa anaongea kwa niaba ya wale watu watashikilia nchi hii. Idha utihega. Lekuwa gukite nie demuhe motisha na jokeria gavana ngatho ni tondu wa kuona chance na time ya guka kwaria na inywe, kwa sababu akorwo kuri andu marabatara gwikirwo ngoro na kumiririo ni inywe, tondu inywe ni inywe riu future na maisha ma bururi uyu. Sometimes ngwiraga Mheshimiwa Mugo, ona wona aya magitwo youth titwana, ana andu mena majukumu kubwa sana katika familia, si ndio? Pengine vijana wengi kama nyinyi ni tegemeo kubwa, kwa sababu ungiaga guthi guthukuma kana kuhanganga, ringi we ni woguragira shushu wanyu kana mamu wanyu dawa cia sukari, ringi ni woguragira your sister kina. Na kwa hivyo wakati mtu anakuja kuongea mambo ya vijana na kuchukua ovyo ovyo, akoragwo agithukia future nene muno imbere itu. Sisi zote tumetoka Kiambu na tunajua vile watu wa Kiambu wameteseka, si ndio? Na wameteseka kwa sababu vijana wetu hawana kazi. Everybody, kila mtu anaamka asubuhi, onako we na mutumia we na kana kamwe, kana we muiritu we na kana kamwe, kana muthuri mwanake we na kana kamwe, umagaraga ukaigana wathie no ndu ikuri uthiaga, unaenda kubahatisha maisha. Na sio kwa sababu ati hujasoma, makaratasi uko nayo, kirigiriro we nakyo, maisha we namo no gwa guthie gutiri. Na Ngai hinya ate leo umagaraga no kona kindu. Kule kijiji, kwa vijiji, kupata kazi kijijini ni kazi ngumu sana. Na kwa hivyo saa ingine wakati tunapoongea wale vijana wanakunywa pombe kwa vijiji, some of you people ni muwe thino ra weku. Ni athuri igana marako ma thainya kabe ya hanyu. Athuri riu tiganake athuri. Ukona athuri acio ni maimirira na ni athuri 20. Kana thiguo. Na rimwe kalemwo guthi guikarania nao tondu ni rational. Wewe ukagethia haria he jeshi haria jeshi ikarite. Ene turaelewana. Athuri acio ni aria mgavana jugaga mathamaga na kiruru. Mundu ni anyuire cai na anyua kamugate kanini kana indathi thaa 5 cia kinya riua rikarura agathi na mbere na uria kiruru kirathie nginya kurituka hwaini acoke muci. Gutituraga thangari ya kwenjwo tondu dawa cia kurogaria ni ciokire, kana thiguo? Gutituraga wira ate muthuri ucio ni ukumwira atinde muci, koguo no aimirire kambe omaniririe na aria meki. Na sasa na nyinyi vijana sasa mnafuata hiyo mwenendo kwa sababu hakuna kazi. So whoever is coming kuoya thirikari no nginya ecirie uhoro wa generation iri iroka, na mwaga gwiciria kana toga gwiciria uhoro wa youth ni timing bomb
na niĩ tondũ nĩ muoyo nĩ ndainire kwĩ hĩndĩ ndainire ngiuga kwĩ hĩndĩ iroka athĩni magacomoka Korogoco na Mathare mathiĩ Mũthaiga kana tiguo mathiĩ Mũthaiga makoria indo ciao ciathire ku tondu mundu muhutu na mwana ni muhutu na nyina ni muhutu ndare roya atangigera agethe gya kuria kana tiguo kwa sababu wakati tunaongea mambo ya siasa ite ici cia MCA ite ici cia bunge ite ici nĩ ite itũraga koguo hatirĩ kĩndũ fani kiroka mundu agetha MCA aretha MCA na nĩ kina mundu tayari but nothing is changing. Urathi gwetha gĩtĩ kĩa bunge Mheshimiwa Mugo no gĩtĩ kĩu gĩikarirwo nĩ mundu athi kũrĩa agathi ku enjoy ndangĩcenjia policy ndangĩcenjia watho ndangĩhota gwĩkĩra bilioni ta icio twerwo nĩgetha we ũkombe mbeca we handũ ũkombagĩrwo mbeca nĩ bengi kũgĩa na institution yũrĩ hotaga gũkomba mbeca we ũgeke ũrĩa ũngĩhota no tiga gwĩtia kũratero na indo iria ingĩ ũrerwo kĩheo rũni no nginya ũkorwo na kĩndũ ũraneana ũneanĩki niki watho kumite nigetha uneane nigetha uneo na ari othe mena makari guku bara aingi ao nera mahotete gukomba mbeca tondu bengi etereire mundu urakomba we ugakomba ri no gakomberwo niki kwa hivyo saa ingine wakati tunaongea mambo ya vijana nie ndi muthuri riu na ni ndi na anake na iretu ni mari time yao time frame yao ya muturire agithia kirie handu hangi age mwana kaba giethe aikarage na mwana onaga muthu katigwa kurathie eni na ti ateti athaka gutire njongi etoire no wirega kuona mundu mucongi andu ne methambire katigwo na makimenya kuria kana tiguo na riu athi aringa mwire tu aringa miaka 20 25 29 30 ukona githini kianjie gukora gitagirire koguo ugetha mwana ugitigwo na mwana na bado na wana mwana nduri na gya kumuhe na nduri wira. Those are the people murathi kuhenereria magitagwo youths. So andu aria mekwihonokia ti ithui tukuhonokia inyui ni nyu mwikwihono ni muranyitwa ndoiga ni nyu mwikwihonokia na andu magie na revolution na liberation ya kwao makimenyaga ati megwetha thamaki ni undu wa kana kau gaku kanini kau urageire kanini na no koithaga riaku ni anake aigana mundu arahota gwaka kioro na nikio kiraithi gwaka na riu gutithia gwa bata githaka ikana tiguo na kwenja kioro fiti ni igana ria 50 fiti 300 kuriha mundu enje na nduri na mbeca na maituguo ni arakwirehera riu wikarie haria ikana tiguo na ngikondo hata gwaka kioro ri ibati ria gwaka kioro ni mbia cigana ibati rimwe ni ngiri ungigacokaniriria ngiri na nduri handu rona na nduri yakwa maituguo ri niri. So wakati tunaongea mambo ya vijana tumenye mathina maria megicagi mundu ukena solution tondu mukiri athomu ri mutiri andu gutinda mukiheo ng'ano cia marimu ng'ano igoka na kwa hivyo nataka kushukuru nyinyi no ndimwire mathina maria megicagi-ini ona ni murageria mugitua mwikuo ogukimenyekaga mutire ugiuka guthomera ciana ici governor kumathomera billions and billions of money na ni athomu mena maratathi ne mareka maratathi mau mwanake ucio coka huti uguo ate gukona ngiri imwe kana igiri itari na wira nitathira thira ikana tiguo thie na uko icagi-ini ukore o handu gacagi ukiingira ni tutuka na turatathi twandikitwo nunua mafuta ta kwa bei rahisi nunua makaa na mundu wa waimira ukona ni muiretu munini wina kana kamwe na igite tucuku twa waru hau bara mundu ucio narageria kandarageria nikio wona metwo twera andu maimire a politician ni uri hotete kuiya mbia cia bururi ni arahota gwita andu kiharo o mundu akamuhe magana meri mwaka wa githurano wakinya na tondu kiriri ndu gukigira no tukaga solution ni bado. I still believe ona korwo ithuothe turenda ite no tutigane nacio tuingire hari inyui no turute andu mena hakiri gutukira turaiguithania just only because mutiheagwo chance ya kuhota kuga we niki ungika no mundu wothe una thina ona kage emukigu na nie nikio ndira support governor korwo governor uraria reality ria gicagi-ini
Andũ aya matihana 500, matihana ngiri. You cannot ndũngĩgũra aya na ngiri. Aya nĩ ũmahe mwĩrĩgĩrĩro, no mahe future na mũhoe Ngai nao hamwe. No ngĩtonga wĩ wiki wake nyũmba cia ngoroba wĩ wiki na ngari cia goro wĩ wiki. Na itũra rĩanyu andũ othe matirĩ thuruarĩ. Rĩrĩa ĩkathiguo. Rĩrĩa ũgoka kũgũrĩrwo mwarĩ guo andũ arĩa magoka no magakũria umaga gũkũ. Kana thiguo. Na wairiga ihĩ no igacũthĩrĩria cia igũrũ. Cionage mũkĩrĩa. Koguo twagĩrĩire gũtonga tũrĩ ithuo. Ndĩramwĩra ũndũ. Kwa hivyo nataka wakati mnaenda kutafuta uongozi wa nchi hii, at least your friend agakĩgĩa kĩndũ nĩgetha agakuoera mwana we ona akorwo na bahati. No rĩu andũ aya maringaga rĩ, magatũtiga mũrĩmo rĩ, na rĩkorwo maringire na ciana magĩtũtiga ciana ikaiyĩra aya angĩ. Nĩ mũranyita? Niĩ ndikwenda ndĩmũnogie, kwenda gwĩra Isaac, jukumu hiyo uko nayo ni kubwa sana. Youth ya Kiambu right now ithuĩ DCP Kiambu nĩyo ĩ mbere mũno kũbanga mawĩra. Na niĩ andũ aya woete every ward andũ erĩ nĩ maheo mawoni na gwethwo njĩra every sublocation, every ward. Gũtirĩ ward itarĩ na sublocation ya kũrĩa headman athanaga. Katiguo muthi recruit pole pole mundu ina iratathi mundu mwega ũranyita maundu. Every sublocation ĩkorwo andũ 300. Andũ 300 maraiga itũra rĩu ũrĩa rĩgũika. Nĩ mũranyita? Rĩu ti ũhoro wa makobia na mĩkwanjũ. Unyite thimũ ũguo andũ 300 acio nĩo marearagia village ĩyo. Andũ agima nĩ tũraiguithania. Acio nĩo marĩkaga mũcemanio village ya kwao. Sublocation ĩyo nĩ ĩrĩ anake na airĩtu 300 ona watiga kana umĩra. Mũgathi mũkanjadiliana. Na sublocation ĩrĩa ĩngĩ kanjadiliana. Oguo every ward ena andũ 3,000 mareciria. Tũraiguithania. Na acio no mahote gũcenjia, na acio no maige nũ ũgũka na nũ ũtegũ. Nĩ mũraigua ndĩramwĩra? Just 300 people. Every sublocation ena assistant chief, DCP youth andũ 300. Mũrĩmo ũrĩa andũ 300. Rĩu we governor ũkĩenda gũcemania na andũ, ũrĩcemanagia na andũ 3,000 a ward ĩyo. Andũ maracira mũthemba ũcio. Mwera na mũhutie thimũ ũguo. Mũrenda kũhĩtũkia ũndũ ũmwe mũraũhĩtũkia na thimũ. Mũkaiga mũsimamo witũ tũrĩ andũ a gũkũ nĩ ũyũ. Andũ 3,000 ward ĩyo rĩ, ti andũ aingĩ. Ti andũ aingĩ. Now you'll be nĩ mũrĩhota gũkania nginya governor. Nĩ mũrĩraga cibu ũguo tiguo, nĩ mũrĩraga dio ũguo ti. Nĩyo revolution, nĩyo liberation ya kũndũ. No ti kwĩragwo atĩ anake nĩ thengio nĩ ũndũ wa irima, nĩ inyuĩ mũrenjeire. Kana tiguo? Mũtigaire. Wakati hiyo umepi atĩ ngatho ciothe nĩ ciacokio no cirigie cia ana arĩa marenjire irima rĩu. Gũtirĩ ngatho ingĩ iheanagwo cia anake tiga irĩkũ. No nginya mwĩtĩkĩre tumeha. Tigai gũcokerio rĩhai. Nĩ rĩrĩhwo. Aĩkorwo mũrĩ macokagĩria tu tondũ wa irima hatirĩ ũndũ ũngĩ mangĩka kĩrĩhanei. Nĩ ndĩraiga ũndũ. No rĩu tweherie wana ũcio wa gũcokagĩria anake ngatho nĩ ũndũ wa irima na ngima ya cabbage na mahu tondũ nyama mũtingĩigania. Nĩ tũraiguithania. Na no mũrutire funjo ĩyo. Mũrute funjo ĩyo na mũndũ arute funjo kwao na ti ahũre andũ. Nĩ rĩ andũ abokire we. Watwĩra kwĩna mbia cigana. Mũcemanio-inĩ wa cibũ amenyo nake ti mũthomu gũgũkĩra. And therefore, Governor, if you get 3,000 people every ward, andũ mataretwo mũcemanio na ndũkona gĩkero handũ nĩ aya mandĩkanĩra tatatata safrani tukarĩa kĩna tukarĩa kĩ kũrongererwo kĩ tukaima thaa cigana tukaingĩra thaa cigana. Tũraiguithania. Ũkona mũcemanio waingĩra ta wathuraku na hatinetanwo mũcemanio na cibwakĩrwo ikare o hau tũrangĩre mũkarĩkanĩra nĩ mũkaiga nĩ MC ũrĩkũ ũgũthurwo handũ harĩkũ. You can even remove ũmwe wanyu
Taro nomination ino tororeta guka. Mutikareherwo ubuthi ni mundu thi murute wanyu. Ni mundu uri hotaga guka hau mugaikara na keki. Magaikara thi no ti ngobia na ndandungu na mukuaju. Icio ni thiru. Ndramwira undu. Sometimes ni ndahea na horo nyoneka ta ndira insight andu. No ni tondu ori athiete keonera. In fact airetu amwe mangiumira na mundu na kana niguo ngimenya yuthi werero ti uguo kana ti uguo urara itura ria kwanyu mwena uyu micii 3 gutire mundu taciareire riko na ri muthuri kana ti uguo tamburukia guoko mwana uyu no taciareire riko kagiciarithagio niki no jamba ici irio ko no ikona itirahota maundu riu no uiru tukirumagwo na maundu macio raigua ati njohiere to gathuri ngui kario guko gwe gathuri ngui kario guko kunyuago ni nginya ri tugutura tunyarithaga tunyararaga ciana ici na yuthi ici tondu we no umetire ukimahe 200 ni muranyitira ndoiga riu agirire guchataga na mwaura mwanjie guchat omwire gwitu ni kuna na subrogation yitu ni muranyita subrogation yitu etagwa Gatitu na twina population ni andu 2,400 na voters ni 1,700 ukamuhe ithabu ni uranyita na police station ni 2 na police station ire ina andu 700 na ino ina andu 900 governor ndenda gukuhe return ya subrogation ino police station ina bana ina andu 700 na ni waya mirimbo ugua kinuthia namba yake nino ni murathika mutithiete riu mukanjia kwaria muthenya uria we ugetana mucamanio waku ndugetana na gikero ugeta andu acio na thimu iriku njikirira mbeca ndireta na mucamanio uke wariria andu mucamanio riria ugatuika organic wakweheria ikero cia kuga mundu agathia akoraga andu maikarite thi na namenya metirwo ri andu ni mekugia na mutwe na guoya turaiguithania riu nie ndikwenda gukeria hau ndimwire nie ni thengio muno ngwire governor mundu gwitwo governor ni njui Ngai ni aguteithĩtie na ni njui Ngai ni aguguteithia na ni njui ithuĩ andu a DCP tutiurite tugikurehe wi governor uri urarugama na miaka ino minini uguo kana tiguo warumirira system iyo neyo noyo nie ngwira rigiji neyo tukurumirira ati micamanio ti aikero ya yuthinde kwenda ikero nigetha hau itura-ini rianyu andu magutambure kathiguo ukerwo mburu wanyina mburu mena Susana wanyina mugure mena mucamanio na uihuraga haria nathari gukaiho na ndwitanagwo ukoraga ne maimira na mutire no ndungi murathie guci andu acio marenda ite ni makamuhe gitio nigetha muria maratathi ni maya twakune amaya tatwire korwo irwo thigari cigana subrogation ino tatwire nas iroirwo cigana nigetha tukimenye uria twari nake haria na heo wi tatwire ritarito no kuranirwo arimu uri kuayo no igana we mubunge wa muthemba uriku taratwira twina andu aigana twaneo kana tiguo kama hawezi hiyo aondoke nigetha governor agamwira atiriri twari aigana twina andu aigana wira andu aya mataritayaga kai kwaritayo mathiaga ku tondu wagire gukorwo kwanyu na gwakiaga mubea ni gukiri mwarimu no gutigituika andu othe hatiri mundu wi handu kana tiguo wagire gukorwo ithe muci ucio ni ukiri father akorwo ukiri father ni uri pastor na ko kanitha ndai na andu aingi kana tiguo gwagithuka muno uri muici wa kuria ni muici no ndai yao kwaiyaga kianda kana tiguo guko kuri ona kaundu karero kahandu hariku no mutigituika inyuothe gutiri mundu wi handu inyuothe muraiga ni gwathukire ati haria thoguo aheanagira debate 5 ni muraiguire Raila ni arathinjirwo mutwe ni wacoka debate icio nicio gugatuka o mugiheanaga uhoro wa Raila guthinjwo mutwe rucine mukaroka ho mugacoka thiko ya gatatu mugathiturwo ati baba wa uria arathire araingiria kuguru irima ria huko arakua ikatiguo hatirĩ kĩndũ kĩramũragire gĩkuũ kĩa wana ĩgatiguo tinde ũkiuga atĩ athuri atĩ nĩ makĩgirio kakwĩ mũndũ ũtigarĩte wa gũkĩgio
gutire mundu ngikegio ri ungi ni mathina maratuma andu maki kana tiguo riu inyuiri mutigetikire gucoka irima riu ria mutumia ni athire kiama ari ukatha 10 we ogurirwo roster bagiti we ngurumo na mukimo wa marigu turaiguithania no inyuĩ mumire muge gutire mwanake na gutire muire tuthie kindu kimwe nie ingikona gavana tocio na ingikona mubunge tocio ni ngaiga ni twakinyire riu nie ngukohe homework yo nini ya mieri ino etigarite andu aya motikaamarekie mwathi mwakora rigiji andu ni maheo idea yo every sublocation every word andu acieri ni ma empower methe andu tekana tiguo methe andu nigetha we okiaria kwanyu ri uraria tondu wina andu makumite thu riu ungigitira muthuri uyu sade no tumwite gwitu gwita ukiganjo etirwo anake 3,000 ri kana tiguo no kia mahe mwihoko tuka twarie gavana ngai aguteithie ona waga mbeca nyingi ukiona 300 ma andu maringe katiguo no andu ni meka atia ni maria ni turaiguithania na maheni andu 3,000 mahetwo 300 ni ngiri magana maigana ni ngiri 900 ona ningi kihota tutiga gutiswo anake andu ni urona andu 1,000 andu katarero aingi muno na andu 1,000 mahetwo 200 ni ngiri 200 nginya yo ngikihota ukina ng'ombe 2 ni atia utisa tena undu eka munene no 600 no uhote gavana gwikira andu 3,000 kiharo umahe mwirigiriro na mwarie nao na gitio ona makua 200 ni mamenya na ithu tugwitani hatari gikero igatiguo wacoka gatigira andu aya othe mara coordinate mundu 2,000 rucio agetana mucamanio ungi igatiguo iyo niyo campaign ya ukagwetha resolution naja no tika campaign ya ikero mumire muire mutu muire ku ni turaiguithania no ndio mwira-ini mumenye haria kirumi giri ni kurikia ndirarikia haria kirumi gitumaga thutha we wira-ini ya mutu thogu wira-ini ya mutu cogu wira-ini ya mutu mwari wanyu kwira-ini ya mwathi hwaini mukaiga ati mucie twainukia mitu 9 turaiguithania ati atati riu marorete kubuka kioi marorete kubuka iganda cia mitu kubuka mitu uria guka nigetha thini mare wararai ukana urena muthengai ni brother ya mathi na mugure witu na mukibia pangani laini vizuri wakana muthe wanyu nawe na mundu mutu niguo mwathi hwaini ndibeti ni kuga guko twaingiria mitu 10 no uthini ugathi na mbere na kuingira mwana ucio wathomire agaikara nyararite muturire uriku muturire uyu no nginya twehere wa 9 ucio ni mathi makari ngima yao akwa matire na anja ni turaiguithania umuthi ona kono mwage na ndiraiga ni mukwaga kono mwage gya kuria mugie na kirigiriro ni kiega gukira guikara kana tiguo na mwihoko nigetha riu kande no ri akondire mutumia yuri uyu kwanyu kuhana atia mani tutigithonge ka tiguo na gavana kiona atari itherũ andu mahikanirie ha na muturire ne andu arathime kaire tukaria gakabete gakenerera wa njohi tiguo kere kandere kere nie maundu mathukire niona ndire kioro ona gwitu gutire thegera igiri ikoya mwato igakua mwikinya haria maica mageka atia mareke matukane andu aya mamenyane kanitha cia ngorino iguranaga ni guthio maraini iyo aini imwe katiguo eni no ndungi wa mundu roya raini wa mundu ungi utari na rai one time kabisa hiyo nie gukinyia hau Ngai amurathime ni tugathie Kikuyu andu a Gikuyu watu wa Kikuyu very good Wednesday twiko tunakuja kumalizia Kikuyu Wednesday niguo tukarehe rigiji nigetha tuhinge na kiathi ruraya no ndagathi ruraya atacamanitie na inyui koguo Isaac aiso
hatimu ĩrĩa ĩrathiĩ kwa Rigiji Mande ndũkanatige ona ũmwe ona merwo nĩ erĩ mũgathi ĩkatiguo ũgũthĩ andũ aya ngari nĩ gũteithio nĩ gavana ũyũ nĩ mũndũ mwega mũno Eringo Ithĩgĩ mũnene ahĩkia by the way Mande nĩguo akahinga wa Mũnyoro na kaba mũgathi mũmĩhingi arĩo katiguo coke Wednesday tũgweki kũndũ gwĩtwo Gĩkũyũ kana tiguo na ithuĩ no mĩoto ikagio gwati-inĩ rĩngĩ mwanyona ndeyũmba kĩremba gũtikorwo gwĩ kwega kana tiguo ngathi kũrĩa wa Ngigĩ ngagũtha wigi nĩ ũrĩa gũthũkire tũgerie kumĩ no nĩ njũĩ kaunti wĩngĩ ĩgoka Mwaũra gavana ciana ici nĩ ũgataraga magakũria nĩ waririkana twĩ Destiny nĩ tũraiguithania ethera andũ aya mbeca aicu mũndũ ũyũ hatirĩ mũndũ ũtangĩhota kũrĩithia ngiri ciake mũndũ ngiri igana andũ ngiri igana ũngĩoya andũ ngiri ĩmwe ĩyo nĩ mbia cigana 100 million Ngai mwathani andũ igana nĩ matige gũtũtica andũ igana nĩyo ngiri igana ũgeke ũrĩa ũĩ andũ igana rĩmwe inyuĩ tarĩ inyuĩ mwĩ haha mũrĩ andũ igana rĩ kĩndũ tũngĩona andũ ngiri igana o handũ makomberwo mbeca mwana ngiri igana nĩ county government ciana icio o mwana ngiri igana nĩguo ngĩmenya economy no rĩũkire na nĩ ngiri igana rĩrĩ mũndũ ngiri igana rĩmwe mũngĩnengerwo mũnengere andũ ingĩ nĩ milioni 10 billion na hĩndĩ ĩyo kaunti na billion 26 tũthitũ mwaka ũyũ ũngĩ ningĩ tũkahe andũ angĩ igana magathi makombeirwo mbeca ũguo andũ mathere andũ magĩe indo tũraiguithania kanitha ciarahũke rĩu tũnyararĩtwo nginya kanitha ĩgatigwo ndarĩkia kanitha onawe ũngĩanjia kanitha ũroraga nũ ũrahotha tũngĩgĩtũra hau ũheanaga ũhoro wa igũrũ na ng'aragu ĩgatigwo ona mũbea nĩoĩ angĩona imũndũ cigana ona ciaga kũrĩhothwo mang'ori hatiĩkorwo ngiri nĩoĩ nĩ amahothaga ngiri katiguo ona icitũ cia maĩ maingĩ mũkũrinũ no akwĩre nĩtũroraga nũ waga ũgĩkĩheana ũhoro gakorwo na kanya waga kanyamu thĩna nĩ mũru ona mũbea nĩ kwĩrweragwo mũtumia nĩ arakuire agari kũrĩrĩrio rĩkũ akerwo ũrĩa ũrakororaga na hau harĩa thutha no thuriria ina mbia cikaraga haha mbere niĩ ndeherire kĩrathi kĩu nderire kĩoi na ngwĩciria ona hore rĩu niĩ mwena wa mabibi na mabwana ndigũikara ona werega kũgeithagio ta mũtaraigua aheshimiwa witũ father witũ ng'ania mabibi na mabwana mũrĩega mwena ũyũ ũngĩ mũrĩega rĩngĩ ũkaugire rĩmwe tũtingĩigua ũgeithagia maigana matatũ ĩra Ngai akũheri mwena ũcio wa mabibi na mabwa ũgeithagĩrio mwena ũyũ na ti hinya Ngai amũrathime asanteni. Tupigie coordinator wetu makofi mazuri.